Asante. Thank you. Tutana hoya nigetha tuhetwa nocio kabla tunataka tuombe. Acha nipatie mchungaji kwanza atufungulie na maombi. Nigetha alikia gutuhoithia mchungaji, karibu sana nigetha tuhetwa na tu. Karibu. Thank you. Eke ituhoe. Twagucokeria ngatho mwathani twagutia mĩaroko ya muthenya wa umuthi. Wewe mutheru, wewe mutugi, we ne wagiriire iguru ya maundu mothe. Twetana na kurwe muthĩnjĩri mwega, twikuhoya wĩtĩkĩre kũririkana gavana witũ wa Matangi, twahoya bĩba yaku ĩtũre igũrũ rĩake, bara ciothe na magerio mũrũagĩrĩre, na nĩgetha guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩake. Nĩ twakwambararia baba mũthĩnjĩri mwega ũkĩmũririkana we hamwe na bamĩrĩ yake, nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Twahoya ũmũrũagĩre ta ũrĩa warũire Daudi, na nĩgetha ũtugi waku ũtũre hamwe nake, tondũ we nĩwe mwamũrĩte mũthĩnjĩri mũtũra muoyo. Nĩ twagũtĩĩa maũndũ marĩa mothe gũtwĩra, basarĩ ekuheana ũtugi waku wonekane. Mwathani twagũtĩĩa na nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, thiĩ na mbere baba na kũmũririkana kũmwĩka maũndũ mega. Twambararia rĩtwa rĩaku tũhoya kĩambĩrĩria kĩa gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na nĩ ũtatũ-inĩ waku twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Thank you. Ndĩrenda kũhe mwarimũ ũcio nĩgetha twana tũu nĩ mwatuona mũririkane na inyuĩ nĩ mwarĩha. Nĩ wega kuona mwarĩha. Na nĩ wega gwĩcokeria gavana ngatho, na nĩ wega gũgĩkaribisha gavana. Mũririkane tũroigire ithuĩ tũroiga kazi ndio hiyo, road ndio hiyo. Ithe ti wega ũguo, ithe ti wega kuga rĩmwe mũikarĩte thĩ ũguo. Tũroiga atĩrĩrĩ, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Nĩguo mwĩrĩ ndĩ wana ndaiga 1 2 3 nĩ inyuĩ mũkuga nĩgetha mũkĩre gavana. Nĩ wega 1 2 3 na mukiuge na hinya ndo itu tondu hena indo iria gavana akire. No mutingikiuga mutingiuma moko matheri guku ithe mutimicite gavana ona bara hurwo. Nĩ njũĩ mũretereire gavana ahuhe biringi. Andũ maroiga gavana na rĩko nĩ ahuha biringi ĩtũrũrũngane. Nĩguo no nĩ gavana ũrĩa twathurire nĩ mũũgĩ, nĩwe ũguo tondũ ndendaga bara. Githĩ ti wega tondũ nĩ aramenya ũrĩa ũrĩmũhotanĩra nĩ Ngai. Nĩguo ithuothe tuge radio hiyo, kazi ndio hiyo. Rudieni radio hiyo, kazi ndio hiyo. Asante. Thank you for this time we have got with you, Governor. We love you so much, our Governor. Do you know the name of our Governor? Anaitwa aje? Anaitwa Governor wa Matangi. So you are known, even the children knows you. So let us represent you with a shairi entitled Shreya msikia mzaje kahiri shairi twaro usafi Vitwara usafi Vitwara usafi Vitwara usafi. Anza kwa sauti. Nimechagua hatua naichukua, chakula sitachukua bila kunasikia. Mama ameniambia jirani
Tuwapigie makofi mazuri. Wapi makofi ya watoto wetu? Wapigie makofi mazuri. Karibuni ndio tumalizie na ACD. Ndio tumaliza nao, karibuni. In front of you is the chosen generation ready to present. So sit back, relax and enjoy. Oh buribo baba keande, keande oh buribo baba, oh buribo baba keande, keande baba mutenganya son ding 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 ding. Oh buribo baba keande, keande oh buribo baba, oh buribo baba keande, keande baba mutenganya son ding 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 ding. Ama baba matabaro, matabaro ama baba, ama baba matabaro, matabaro baba mutenganya son ding ding ding. Ama baba matabaro, matabaro ama baba, ama baba matabaro, matabaro baba mutenganya son ding ding ding. Kebega pura mangaise, mangaise kebega pura, kebega pura mangaise, mangaise baba mutenganya son ding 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 ding. Kebega pura mangaise, mangaise kebega pura, kebega pura mangaise, mangaise baba mutenganya son ding ding. Wakariro so hey hi ho, hey ho. Tumahurire, tuwapigie makofi mazuri. Rwimbo rumaina ndio mutina nyita no marekereria rwimbo ru kremataruo ruroiga ati gavana we mwenyewe ati ni mundu wa Ngai. Uguo niguo ruiga. Ni wega uguo. Ndio mutikuheragia tondu ni ndaigua rugeyo. Ni wega mutikuheragia na mukurigo maroiga atia. Marekeria moiga we gavana we wa Ngai. Hau kianda hindi no wona muiritu eko moiga atiriri we gavana miaka yaku guku no 10. Ndio wega uguo. Thank you muno. Wacha nipatie hawa watoto na nyinyi mkimaliza ciana ici ciarika cia ici nikujeni pande hii. Ni aria muonaga gavana heaga iria na curu na indo ciothe. No guo matenderete. Aya matenderete ona maroragia marahingaga thukuru niki. Taruta roro uyu munini arokire thukuru niki uyu ona tondu mugaga uyu gavana uyu twarie ma uyu rorai uyu kwaria maneiria na curu yo kuraia ihenya na onore goro ni mwega uyu. Tarora hiyo hena ibuku Ngai ona to akigwe. Karibuni. Na wana marekia Auntie Jane au watoto gavana amewaletea maziwa, biskuiti sahi, kwa hivyo tukimaliza tutaenda pale mtapata Auntie Jane, mtakunywa maziwa sahi. Karibu. Gavana wetu Kimani wa Matangi, mbele yako ni wanafunzi wa chekechea Mudhande wako karibu kuwakariria shairi juu ya maziwa, vitabu, karamu na uji. Karibuni. Gavana wetu ni mzuri, kweli ni mzuri. Anatupatia mayai, maziwa, vitabu, uji, hata kalamu. Kweli gavana wetu ni mzuri. Gavana
Tuwapigie makofi mazuri, twendeni pale mkunywe maziwa kwa Antigen. Endeni kwa Antigen mkunywe maziwa pale nyuma na pia uji. Na no aliaga sausage ndiramenya ni no tugukimenya orocio. Kenegere nataka nipatie municipal manager alikia dakika kidogo, tupatie mheshimiwa Nyoto gedha tuiteru gavana. Karibu sana municipal manager. Your Excellency the Governor, na wageni wote na wananchi wa hapa Kamburu, hamjambo? Kamutakata tene gavana goka. Izo mutu mukijuria agokari na nuo yo haha. Jona majo ya the gavana witu rahururi agokari ndigetha tumwendete na tumuhoyagira. Gavana, karibu sana hapa. Hawa watu wanakupenda, wanakuobeanga, na sasa Mungu amefanya siku hiyo ifike, siku ya leo, na amefika hapa. Kwa hivyo karibu sana, tunakupenda na Mungu akubariki. Na sasa nataka kuita Mheshimiwa Nyoto hapa. Alafu okay. Thank you so much, Your Excellency the Governor Kiambu County, Mheshimiwa Kimani Wamatangi, hamwe na leadership yothe. Na andu akamburu ndamugeithie nyothe muriega. Ngai ni mwega na igo ciothe. Reke tugeithanie uguo. Asanteni sana. Wa mbere ritwa riakwa njitagwo Nyoto wa Mwere, MCA wa kuria Kijabi Ward Kimende, na Governor ni turakukaribisha guku muno thiini wa rari, na turakwira wigwe wi karibu muno makiria. Andu akamburu ni mwendete Governor witu, ni mumunyitirire mwena uyu. Ithio kuria goko tumunyitiriire muno guku, ni mumunyitirire, ni mumunyitirire biu ona hurwo ona cambio ona thukiirie indo ciake, no mumunyitirire. Riu ri kiuria ni atiriri, kuria bunge ithio tumunyitiriire muno makiria, makiuga ni mara impeachment gutire githie na mbere kundu kuriku.